Kanitha-inĩ wa Deliverance town ya Gĩthii nĩkuo mũnini wa president ambĩtie icera rĩake rĩa thikũ ithatũ kaunti-inĩ ĩno kũhũrĩra ndebe mũbango wake wa kwarahũra wonjoria wa bũrũri kuma ngathĩ cia thĩ nginyagia ngathĩ cia igũrũ. Akĩaranĩria na mũingĩ taũni ya Gĩthii, Ruto nĩathing'ĩrĩirie bata wa kũhũra njeki onjoria gĩkĩro gĩa thĩ, akiuga nĩo mwĩgitio wa kwarahũra ũtonga wa bũrũri rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra, ya kuhakikisha ya kwamba kila kijana wa Kenya anapata ajira kwanza. Watoto wengi wa Kenya wamemaliza form 4, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Ndereti yĩgiĩ thabarĩ ya kũrehe thayũ bũrũri-inĩ ndĩnatigwo thutha, Ruto akĩũria andũ metĩkĩre kũnina ciama cia ũteti iria ciĩgiritanĩtie na itaro na ndũrĩrĩ, akiuga mbathi ya UDA nĩrĩkĩtie kũrurumio. Tunataka tuungane. Waliharibu chama ya Jubilee, wakaisambaratisha, ndio tukose namna ya kuungana, lakini Mungu akatusaidia, tumeunda chama ya UDA. Tuko tayari na wabunge 150. Mimi nawauliza watu wa Kenya, tafadhali tuungane pamoja na Wakenya wengine. Ruto erĩte mũingĩ atĩ nĩakahingia ciĩranĩro iria thirikari ĩtahotete gũkinyanĩria, akiuga ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra nĩguo thirikari yake ĩgekĩrĩra ũrĩ wa mbere. Si mimi hapa mnaniona. Mimi nilishirikiana na Uhuru Kenyatta. Tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, TTI tumejenga. Mimi ninasema kuna kazi imebakia, na hiyo ndio kazi ya muhimu, kutafutia hawa vijana kazi. Utakapoingia katika serikali, fikiria bottom up factory ya kutengeza soapstone hapa na kutengeza chokaa. Ripoti ya Inoro TV, Jetagwo Jenga Waboi.